akoretwo ari muhari-ini wa mbere gukirirwo ni kiria aregani a wira wake moigite ni kuremererwo kuruta wira wa kugacirithia ugitiri na thayo bururiini. No riu minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ateteire Uruti wira wake. Akiaria thukuru-ini wa mathomo ma thirikari hindi ya gikaro na anyiti itemi sekta-ini ya ugitiri, oigite kioneki giake gitingitururio ni inegene ria gikundi kia andu anini, akiuria mabitha a ugitiri kwaga kuguoyohio. I am confident that the work that you have done has changed our country. A few years ago, places like Kipia, particularly like Kipia East and West, people were not occupying their farms. They are back to their farms. In places like Baringo South, the entire Baringo South now is at peace and people are tilling their farms and children have gone back to school. Ciĩgiĩ ungumania, Murkomen ni anĩrĩire mabitha a borithi ni marigathĩkagwo kamera cia gutigĩrĩra marĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Conscious of the fact that in the last 3 to 4 years, actually almost 4 years, we've not been able to hire or recruit new police officers, and that has put a big strain in most of the police stations. People are asking us, why are there 3 people in a police station that, 3 years ago it had about 15 police officers, 2 officers in a place where they had 5 and so forth. Ningi ni anĩrĩire ruhonge rwa borithi ni ruguthamiria motungata ma ubi nendaini oro undu umwe na atwarithia a ngari kuhuragwo baini ya hau ya mahitia ma ngari gutigĩrĩra mabitha a traffic matinaiyũkia ihaki. In a week or 2, I will convene a roundtable for us now to do an inter-ministerial conversation to roll out the instant fining system. And we will end this issue of many people saying they are being forced to give kitu kidogo. Maya magithiaga na mbere, Murkomen ni anĩrĩire Akenya 10,000 ni mekũgĩa na mweke wa kũingĩra ruhonge-inĩ rwa borithi ihinda rĩtarĩ kũraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.